Kaunti ya Nyandarũa ĩrĩ igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi ta iria rĩa Olborosat rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, irĩma cia Nyandarũa, mĩciĩ ĩrĩa ĩikaragwo nĩ athũngũ tene yoĩkaine ta Happy Valley Homes, ngurunga iria ciehithagwo nĩ mbũtũ ya Mau kwĩhitha gatagatĩ kaingĩ nyingĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ ĩyonagĩra kumana na igucĩrĩrio icio. No kũringana na ciĩranĩro cia Ngabana Badilisha, maũndũ maya gũcenjia wona kĩoneki gĩake gĩa gũthondeka rũhonge rwa kũramata ũgendi ta kĩmwe gĩa itugĩ ciake iria igũthondeka ũtonga wa kaunti ya Nyandarũa. He mũbango ndĩrakũririo kĩanjia na mũbango ũcio nĩ ngũwĩkĩra hinya tũtigĩrĩre iria rĩrĩ nĩ twarĩkĩra fence. Ndĩrenda kũhakikishĩra andũ a Njororo na andũ a Ndaragwa nĩ mũhũranĩte mũno na ũhoro ũcio wa gũthumbũrana na nyamũ, no rĩu twĩ haha na department ya forest wako hapa, wildlife wako hapa, na twĩna stakeholders aingĩ tũgũcemania tũtigĩrĩre atĩ iria rĩrĩ nĩ rĩatuĩka kitega uchumi. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthenya wa ũgendi thĩ yothe marĩa matabanĩirio taũni-inĩ ya Olkalau, Ngabana Badilisha augĩte kĩoneki gĩake nĩ kaunti ya Nyandarũa gũkorwo ĩkĩyonera ũtonga kumanagia na agendi arĩa marĩceragĩra igucĩrĩrio iria cirĩ mwena ũcio. Rĩu no nginya tũbange Nyandarũa nĩgetha maũndũ marĩa mangĩtũrehera mbeca tũmairigicĩrie kidogo. Ũkĩona ũkagera haha ũgatũtigĩra kanyamũ. Nĩkĩ? Oho ongereire atĩ arĩ na aruna ake arĩa mathondekete ngwatanĩro ya magavana gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mekũnyitanĩra gũthondeka rũrenda rwa ũgendi rũrĩa rũkũnyitithania kaunti cia mwena ũyũ. Mwena ũyũ wa rũgongo twĩna Rift Valley kana Mau, na mwena ũyũ twĩna Aberdare, twĩ haha gatagatĩ. Game park ĩrĩa nene mũno ya Aberdare 70% ĩgũkũ Nyandarũa, na no nginya tũbange tuone. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Nyandarũa Gabriel Kio na mũrunawe wa mĩtitũ Charles Njoroge mahinyĩrĩirie aikari a Nyandarũa manyite itemi rĩa kũramata na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Na mimi ni shahidi ya kwamba Nyandarũa iko na a lot of tourism attractions, but it's like the exploitation is not being done properly. Kwa hivyo ningeliomba tu sisi wote tukatoke to market our tourism sites very well, the Lake Olborosat, the Satima, those Satima peaks and all these areas ambazo ziko Nyandarũa. Tourism is a product. We need to make sure that all the products that we have iria tũngĩhota kwenderia andũ arĩa angĩ. Twĩna ũndũire witũ ũyũ tuona andũ nĩ makwenda kũmenya history ya Mũgĩkũyũ. Rĩu andũ aya nini marakũra maraigua mũcũng'wa kana makaigua kĩndũ gĩtagwo karingaringa, makorwo na matio indo icio nĩ ndũ. Mugĩte kũrĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra marĩa matũrigicĩirie ĩrĩa yumanaga na andũ kwaga ũbacĩrĩri, ũndũ ũrĩa marenda aikari a Nyandarũa magarũrĩre. Let us invest nĩgetha twethe andũ tondũ mbeca imũrĩkagwo na mbeca iria ingĩ. We in Kenya Forest Service we are ready to partner with the county na andũ a Nyandarũa nĩgetha tũmenyerere mĩtitũ na mĩtitũ ĩno ĩkorwo nĩ ya gũkenia andũ na nĩ ya gũtũrehera mbeca. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi.